Nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra famĩlĩ nyingĩ thutha wa cukuru nĩ ciana ciao ciarĩkia kũgimara, ũndũ ũrĩa ũratiga aingĩ na kĩriga kĩa nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria ikuũ ici. Ruo rwa ngoro na maithori nĩ rũgũmĩire famĩlĩ imwe itũũra-inĩ rĩa Sinendet mwena wa Lare kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mwana wao Benjamin Kuria ũrĩa ũrĩkirie kũhurũka thaa 9 gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ thikũ 2 tu thutha wake kũgimara. Kuri thaa 8 nĩ njokire ndetwo na nderwo mwana ũcio nĩ mũrwaru na nĩ mũrwaru mũno, na ndahũrĩra cibũ no cibũ anjũria oke, ndamwĩra ndũngĩhota gũka, bikibiki ndĩngĩũka na ngari ndĩngĩũka. Kũringana na Michael Mwangi ũrĩa nĩ mũtiri wa Kuria, oigĩte Kuria nĩ akoretwo agĩkaya kumana na thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa wamũgũmĩire mbere ya athiĩte kũrua, akĩheo ndawa cia kũhoreria ruo no ndaigana gũtwarwo thibitarĩ. Mbere ĩyo nĩ akayaga nda na ngira nyina nĩ wega tũmũgũrĩre ndawa cia nda. Tukĩmũgũrĩra ndawa agĩũka akĩnyua, mwana akĩhorera akiuga nĩ araigua wega. Oho augĩte ũgima wa mwĩrĩ wa Kuria wahotomire makĩria kiumia, na hĩndĩ ĩyo eta famĩlĩ yake nĩguo kũmũguthũkia thibitarĩ, no matinahota gũkinya thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩthũkĩtie barabara ĩyo, makĩria ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Kuria. Rĩu ihĩtia rĩrĩa tuonire inene, mwana witũ akua nĩ bara, ndanakua nĩ mũrimũ, mwana witũ akua nĩ bara, tondũ tũngiuma na bara nĩ tũngĩtwarĩire mwana ndagĩtarĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ Lewis Kĩaraho, akiuga gĩkuũ gĩa Kuria gĩtiumanĩte na kunyarirwo ni mũtiri kana kũgimario ũru. Kuna kitu ningependa kukanusha ama kusema hapa mbeleni ya kwamba kijana hakutitua vibaya. Daktari mwenye alimtayarisha ni daktari wetu hapa, amefanya kazi miaka mingi, na pia siku ya Jumamosi aliweza kuja na akaweza kushuhudia kwamba kijana anaendelea vizuri. Thutha wa gĩkuũ gĩa Kuria nyina akomete thibitarĩ-inĩ nene ya Nakuru kumana na kĩmako kĩrĩa kĩmũnyitire nĩ gĩkuũ kĩa mwana wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.